Ona gũtuĩka mũbango wa gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ megĩra na ũikaro ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita, mamwe mamo arĩ mũrimũ wa COVID-19, Akenya no mathiĩte na mbere kwĩrutanĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Marĩ na kwĩhinyanĩrĩria kũingĩ, Akenya a ikĩro cia thĩ makoretwo makĩima nĩguo kwambatĩra ngathĩ ĩngĩ ya mũtũrĩre, aingĩ magĩcũngĩrĩrio kuoya ngombo gũkinyanĩria iroto ciao. Thĩinĩ wa kĩoneki kĩa gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ megĩra na handũ hao, nĩtũĩ ona thirikari nĩ yambĩrĩirie ũhoro wa project iria twĩtaga the Agenda 4, ĩmwe yayo yarĩ ũhoro wĩgiĩ ũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda. Andũ megĩre na handũ hao, na to kũgĩa handũ hao, mũndũ ahote kũgĩa na mũciĩ wake. Kambuni ngũrani onacio ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, mũbango-inĩ ũrĩa thirikari yatanyĩte gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ mambatĩra kĩmũtũrĩre na njĩra ya kwĩgĩra na ũikaro. Akĩaria igongona-inĩ rĩa ũheani wa taitũ makĩria ma 500 taũni-inĩ ya Ruiru, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Imara Ken Wambũrũ augĩte, ona gũtuĩka Akenya makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ gũthũka kwa wonjoria bũrũri-inĩ, aingĩ makoretwo makĩigithia na njĩra ya kwĩhinyanĩrĩria na ũguo kũmakuhanĩrĩria na iroto ciao. Investors nĩ mokĩte na makaigithia, na tuge atĩ kũrĩ ona mwĩhoko ona kũrĩ ona COVID, tondũ Ngai nĩ agĩtwĩrĩte nĩ atũrathimaga ona hĩndĩ ya ng'aragu. Koguo tuge Ngai nĩ ateithĩtie Kenyans, nĩ marahota kũ-invest kahora kahora. Nĩ ndĩhinyanĩrĩirie tondũ nĩ kũima ndĩimĩte. Nĩ ũndũ rĩrĩa ndathire ngĩona mũgũnda no kĩngenia, nĩ ngoretwo ngĩhinyanĩrĩria tondũ ndarĩhire ta kĩndũ maita 3 na kinya ngĩrĩkia. Ona kũhana ũguo, aigithia aingĩ nĩ macakaĩte ici ũrĩa ũkoragwo thũgũrĩ-inĩ ĩno, makĩhoya thirikari gũtacũkĩria mĩkora ĩrĩa yendagia rĩera makinya marũmu ma kĩwatho nĩguo gũteithia mũkenya wa kawaida kwaga gũte mbeca ciake. Ningĩ andũ arĩa nao matunyanaga nĩ wega tondũ andũ nĩ kwĩhinyanĩria marehinyanĩrie, thirikari ĩmoere makinya mahiũ ma kũrũĩra andũ acio, tondũ andũ acio nĩ kwĩhinyana marehinyanĩra na thĩna ũmwe mũingĩ mũno kũringana na ũrĩa gũikarĩte. Andũ arĩa matunyaga andũ ingĩenda moerwo ikinya rĩa kĩwatho, ndaririkana ũrĩa mũndũ akoragwo aigĩte mbeca icio ciake na thĩna mũingĩ mũno, nĩgetha eonere gatĩri gake agacoka agatunywo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.